kirauga atiriri nake mucukani agicoka akimwira atiriri wathani wa gwathana kũu guothe nĩ ngũkũhe ona mwago waku nĩ ũndũ kũheo nĩhetwo niĩ na mũndũ o ũrĩa ingĩenda kũhe ndamũhe. Ati mũndũ ũrĩa no areranĩra kĩ hinya na nĩ shaitani irio tarĩ hinya. Ni shaitani eragira andũ niĩ rĩrĩa ndathomire Revelation ndastudy wega Revelation ngĩmenya shaitani nginya hell ndarĩ. Angĩkorwo mwaki kamuti ga gĩbiriti tu ndarĩ. Ati Ngai nĩwe ũkonia andũ kũrĩa magathi hell amorotere thi harĩa. Acoke Ngai ati etie mwaki Revelation yugaga etie mwaki kĩgongona-inĩ awerekerie. Kuma hĩndĩ nĩguo ndaugire ndikagio nĩ shaitani na ndikamũrũmĩrĩra na ndikaigua kĩrĩra gĩake. Ati hĩndĩ nĩguo akohorwo onake agakorwo hetwo ohoro. Na gũtirĩ ngũ iria twĩragwo atĩ shaitani aracokereria ngũ. Maandĩko moigaga wega nĩ igunyũ irĩkũ icio nĩcio igatũrĩkaga igĩcina andũ. Shaitani ndarĩ nginya rũkũ nginya gĩbiriti tiga ũguo ona helio ndamĩũĩ tondũ ndĩrĩ ironanio. Maandĩko moigaga nĩ Ngai ũkonania kũrĩa andũ mageka atĩa magathiĩ mũndũ akarĩhwo. Ngai ndakaiguĩra andũ tha aroiga ngakinyĩria ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na mamwendete nĩkĩ magathĩkĩra uge wake. No hĩndĩ ĩyo nĩ cira ũgatuo na ũngĩ. Okorwo weteire ũgeciria atĩ nĩ ngaiguĩrwo tha nĩ akaririkana wĩra ndanaruta. Atakaye malizia salama ndiye atakaye urithi ufalme wa mbinguni. Bwana tukuzwe. Kwa hivyo mahinya ma daimono tũrĩkia kuma kĩrĩma-inĩ tũtikerĩrwo nĩ daimono. Asha twĩhoke Ngai. Thĩinĩ wa verses 7 Pastor Dan. Ndiwe tũrathoma thĩinĩ wa Luka 4 mbĩrĩria mũtukinyĩte mweri wa 7. Nĩ ũndũ ũcio rĩ ingĩtĩkĩrĩka kũndũ ũngĩtĩkĩra kũndurĩria ndu o haha ndĩ ũhoe ũcio wothe nĩ ũgũtuĩka waku. Amwĩragĩra kĩ ũthamaki mahinya macio nĩ mweragĩrwo atĩ ũngĩtĩkĩra gũturia maru ũhoe na nginya andũ a gũkũ thĩ ndũkamainamĩrĩre. Ngai witũ nĩwe mwene betha nĩwe mwene thahabu. Koguo haha mwĩraga ũinamĩrĩre ndu ũhoe nĩ amenyaga Jesu angĩekire ũguo ũthamaki wothe nĩ awoya. Shaitani na nĩgwendaga no Jesu tondũ ikĩrĩma-inĩ aikarĩte iguĩte. Koguo nake mwĩra ũguo Jesu nĩ amenyaga rĩu aranjĩra atĩa no already nĩ ngaĩirwo gũthiĩ gũikara guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. No menye hĩndĩ ĩyo yarĩ ihinda-inĩ rĩa Jesu kũrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria arekagĩrĩria. Koguo nĩ amwĩrĩra nawe ũthamaki mohinya monene atĩ ndĩrenda kũheo wĩra handũ hana nĩ ndĩrenda gwĩkĩrwo ũndũ mũna. Twĩhoke Ngai na twĩterere Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Koguo twerekeire kũrĩkĩrĩria thĩinĩ wa verses 8. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ tũragĩria Mwathani Ngai waku ndu mũhoyage na ũmũtungatagĩre o we wiki. Verses 9. Agĩcoka akĩmũtwara Jerusalemu akĩmũrũgamia igũrũ gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ akĩmwĩra atĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ okorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai wĩtungumanie thĩ umĩte haha nĩ gũkorwo ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku nĩgetha magũikaragie nĩgetha magũikaragie. No igua rĩero
Koguo aramwirira ki? Aramwirira maundu maya mothe. Amwe amutwara gathuru mundu iguru. Gathuru mundu iguru ni haria tugaga ati uyu ni celeb. Gutire mundu endaga kuhurwa. Thiku ici andu marahurwo na muthini mbica nigetha arie kindu he muthini. Acoke celeb nigetha onie andu aria maceraga nao. Mundu agakorwo famous, agakorwo gathuru mundu iguru haria. Koguo uguo niguo nagia Jesu Kristo haria iguru, tondu mundu e haria iguru ungimwira ni kuri Ngai ndaiguaga. Tiga waria makoragwo metitwo mundu teteirwo indo cia guku thi ni amenyaga kwi Ngai. Na nikionaga andu ingi mari haria iguru ukamona me haha thi, mundu ambiriria saidia tuteithiririe yuyu. Tondu andu ingi ni maremagwo ku maintain grace na glory na relationship yaku na Ngai kana ngwataniro iria yakwambatirie. Gathiria yambatagia mundu angikorwo ti ya waganu ni kiugo giki kia Ngai. Nikio kiroiga ngakuruta gikiro-ini giki ngutware gikiro-ini giki ria kingi. Koguo mundu ambata ni athia akagutha kiugo gikehera. Koguo haha gathuru mundu iguru mundu akinya. Riria wakinya wonaga ni wakinya. Koguo kona ndina ng'ombe, ndina mucii, ciana ciakwa ni thomithitie, niki kingi ndirenda? Ndiri undu ungi ndirenda. Ukona ni ndakinya. Na tikuga ti mundu akinya haria akoragwo na indo nyingi. Ni tuindo tunini no ni tumurutaga wega-ini wa Ngai. Mundu rokaga gaturia maru, ndacokaga guturiria Ngai maru. Mundu rokaga kanitha-ini guthikiriria Ngai. Sunday ambagia kuga reke ngoma ngome. Ke ngoma ngome. Kau ono muthe no huruke. Ono muthe no njikarange. Kana muthe kanitha ni inogagia mundu. Mundu athiaga oro uguo. To ni kiugo kia muigire hari iguru. Koguo ni kiurigo maandiko maratariria wega. Ati nake Jesu akimucokeria kimwira atiri, uhoro no wandikitwo atiri, turagirie Mwathani Ngai waku ndu, umuhoe na umutungatagire owe wiki. Agicoka akimutwara Jerusalem, akimurugamia o iguru gathuru mundu-ini ka hekaru, akimwira atiri, ongorwo we niwe muru wa Ngai, witungumanie thi, witungumanie thi, umite haha ni gukorwo horo no wandikitwo ni ngathara ikake, ni agathara ikake ni undu waku nigetha magui karagie. Koguo hau no igure rerira Jesu Kristo na hindio ni amuceri aramuonia nowe noguo iyo ni spirit ya pride. Thutha wa andu aya maruto spirit ya greediness ni ikoragwo irio-ini, and then spirit ino yuka kuhenereria andu ya power, and then undu ucio ngifuataga ni spirit ya pride. Ukonio wi munene ndungioya ndarama uhure no ngigimara nyumba-ini ya Ngai ni muoranwo na Ngai. Ungitura wi kana ni urimenyaga guturia maru ugathaitha Ngai, tondu wagimara ni ukuona ngweno yakwa ni kugia giko. Ndaturia maru ha, ndaruga kuri na matahotaga kuruga tani, ndaruga ni nguthithina na ndirenda nunge thithino tondu wi mugima. Wagimara uriukaga kanitha thairi urenda, na nikio wiguaga proverb kiuga ngia ni guthaithana ithaithanaga, indi gitonga ni kugoromoka. Tondu gitonga nikio gikugoromokagira haria gakwira atiriri he handu nguthiaga. No ngia itindaga agwetereire kanitha, niwe gwetereire bishop gukuona ndie na thina no waikara atia, tondu hari undu umupresete, umutenyereti, umuhinyite na niguo ramugia. Koguo thiini wa uthamaki wa Ngai tutikenderio tondu twarikia mahoya, tutikenderio kindu gitagwo spirit ya pride. Ukugimara ni urionaga ndirabatarania kurugama handi ndengearia, ndirabatarania guthie kanitha, no njikarage nyumba ngamerorera na ngaigua kiugo, ngaigua uria muroiga. Wagimara urionaga ni wakinya,
uturo hare gathuru mundu iguru ni shaitani agakuroria akwira atiri nowe ni kwari mundu ungi twahoire twaturaga tuhoyaga nake Ngai akimurathima na akigia ngari njega we na ria Ngai amurathimire akiona wa mbere jetha-ini tutia korogete koguo na Pastor Margaret akinyire njira Ngai aturathimite twakorogire kanitha ndamutheki ndamuro muthito iratu ciakwa itigutonyerera haya ni gutheka tuguthekaga nake riu akitwira tiriri iratu ciakwa ni irathuka kanitha-ini jetha-ini ni iratonyerera inyuĩ na mũrokire gũkorogetwo ũguo kũrarĩ kwĩ hĩndĩ gũtarĩ kĩndũ rĩrĩa Pastor Monica arutaga kuo wĩra koguo kwarĩ ndoro agĩtwĩra iratu ciake nĩ cia goro nĩ iratonyerera na nĩ mũndũ twambirie nake atarĩ kĩndũ mũndũ ũkirie kĩrĩra na ndĩramenye mĩtambo-inĩ na umahania kũnjĩra nĩ ũheanirie ũhoro wako ũkirie kĩndĩra itarĩ ũtarĩ mbeca irio ndierĩ mbeca no kawira karia bagia ka ngiri 3 na ni ndamuheire ngiri icio 3 Ngai akimurathima akiona wira ukiagira biashara akirora karato akiuga agithia kiguraga kari akirora akiona atiri guku ri akiuga ati guku ndigwa ndi insecure tondu riri no ndira park ngari koguo ri gutiri gito ginya ruthingo gutiari gutiri na security ndirikaga atiri ndiriukaga muthenya uria ndenda muhoere ngigira indo toni akinyire handu agiraga indo China ngigira indo no kanitha ngathie kundu kungi riu ri spirit ya pride igutwaraga haria ukarora kona uria enaki taru reke huthire Pastor Mary na Pastor Ibrahim niaci ari o makiro marona ni ndi muciari wa wakiroho no nie ni aciari akwa kiroho to nio mandorete Pastor Abraham ni aderire Sunday school na kidera youth-ini ona Pastor Mary twacemanirie twi youth-ini so ni Pastor Ibrahim nioi weakness yakwa kuma ndikana kanini na ni aronyuna thaici na akaririkana tumitugo turia tuothe ndekaga Sunday school koguo ona ingĩikara na tukiaria nake ndingiaria nake ati eta mwana wakwa wa kiroho njaragia nake ndi baba wakwa wa kiroho na ngathikiriria wega muno na ngamwira na ngaigua uria aranjira koguo no spirit ya pride ingĩũka ni ndimutume ndimwira atiriri we Ibrahimu oka tathio ndorire ngari ũka na miruki ukanyarara kiria gia kunyitiriire kuma thi kiria gia kurerire tondu inyu mwanyona ndi mutumia we njui ndikana ngiciarwo ni mami kana tigo Pastor Ibrahim ngiciarwo no aranyona ndareragirwo kwao ndareraga kwao ndaikaraga kwao tondu ni ari sister yake turi arika koguo ni tondu gwitu guciarirwo mbere ni anake thutha ni anake ndoire sister yake Ruth Pastor Ruth Wananyuki twaceraga nake koguo spirit ya pride ngikunyita ni ukurone atiri una ni ngugarura pastor witu ni airire muno ni ngwenda pastor aria marenja mbutu na magacina njuiri na magekira citagwo atia iratu iria ciachomerea o makalangu icio spirit ya pride ni itumaga mundu na ni mundu uma mahoya imuguthaga agathira no inakuwa ni mwanzo wa downfall yako tondu wanyitiriirwo ni kindu kiu gigikurera gigukinyia haria gigukinyitie mwathani erotuteithia na turirikane na nikionaga andu aingi rigi kwe gukoro mundu arathiaga na mbere wega kauma Theophilus aingi makauga atiriri ati hi ni tukacigi mundu athie acha wakiuma umbrella-ini ino so gikoro ni waumari ndutige anointing itu guku ndutige favor itu guku ndutige glory itu guku thie ku wathie uthie nayo uthie wethe yaku uthie wethe yaku nayo urute na nikiro na Jesu Kristo ahadirwo akirwo we tuikire ciama iria turaigwo reka naku ahadirwo ni andu aku ku andu aku ara tondu ni kwao makimwira tuikire no makiriganirwo atiriri
nake nikiamerie ni hinya muno munabii kuigwika kwao ni hinya tondu ni manyararaga andu ni mahuthagia ni monaga kindu giki no uguo tu kirio uguo tu ni kindu njui menyerete koguo ni kirona ku andu ni mateithikaga five yo ni yaregaga gukinya guku yakinya guku ikarega niki to ni maramunyarara ni maramuhuthia koguo Ngai atuteithie na turirikane na tuike wega ni tondu ni mutugio na aria manathie guku thiini wa Theophilus Nakuru matigathi na anointing itu matigathi na kirathimo matige blessings citu guku matige kinathimo gitu guku anointing itu guku wathi kuria wathi tutire thina thina kukumere makone yao nikiurona Musa etirirwa thuria ria 70 aheirwo riciria ni Jethro Ngai agicoka kimura wigu uria muthinjiri Ngai u Jethro arakwira na agithikiriria na akigua akirwo atia tondu athuri cio muimite kundu gutiganite akirwo matunganie ngae hinya uria uri thiini waku na njira nini niki kiria kiari thiini wa Musa gikirutwo gikirwo thiini wao nikionaga woka kigongona woyaga kiria gi thiini wa kigongona nayo atua guthie ndukana igwe thina gugitito ni gicokaga giukaga haha gikauga nguikara haha na andu akwa Mwathani arotuteithia koguo Ngai aturirikane na tuike wega ni njui ni kurikiriria turarikiria njukiririo cio muriganitie nake mwire atiriri ni uriganiirwo Shalini ni kuyoha wiyohire kiremba ati ndigakumenye Mwathani arotuteithia koguo geithio cio ngi wega geithio cio ngi wega no muthekie murie ukire gukoma umire na kure umire ukiokome Mwathani arotuteithia murie kana ni okira nginya reo mari online mokira ni mundu uge ukira ni thaa cigana ino ni rathi wega ndia wabugu ndirathie wega na 32 wow ni ndona matha no mega tutikiahoe marikange na ihenya wega ni guikara tuigue uge wa Ngai tondu ukire kumathia Ngai ungano toy tutie tugacemania ririki tururiki kwe ukoro ndu kana tuguguthie andu matoro weru-ini amwe noti wa gikuo kiria gitari kia Ngai ringi kwina andu aria Ngai arenda mahuruke me gikuo-ini giake kia Ngai kire tugane kia Ngai koguo twatungana reke iturianagire ne tunyuanagire twiriga gukorwo na mahoya ka wangware pastor cio insist muno he Pastor Lucy ni arenda gutuona na kirihe thina muno na tutionaga andu he handu twathiaga twari na murwaru thibitariri tukiuga reke tuikare tumuone tugeikara thi tukimuna agiuka ona tutiethire thibitari iyo tuikarire hau ari no murikana mutumia uri wari mutungu akirira ariraga kirira tondu kwihindi ukite gwitu atumitwo ni Ngai gwitu ahingure kanitha na ithui akirwo kianyone agiuka tukiaria ngimura tondu Ngai ni arakwaririe hena ni ihinda thithaithe Ngai anjaririe uguo arakwirire so oka twacemania ri ngimwira ni ndirirerwo undu waku akijuriria ria mbere ria keri ria gatatu akiona aca agithi kwa mutungatiri ungi akimwira hingurira kanitha ucio namuheire makava muthenya ucio amuhingurire muthenya uyu ungi ni athi tondu ni mbeca kirwo wina ciringi 150 tondu mutumia mutongu akimwira ndi nacio agithi akihingurirwo kanitha kuma hau makiambia mathina nake ati aturuariraga akiugaga uria ahuragirwo thimu ndiari uhoro wa tuongana ndukanoerere uri undu wa kawaida amuhuragira thimu mwiragia atiriri ati ndutumange mbeca na tuikirafu urecirie nura cina nyama icio na ni muciari waku wa kiroho riu mutumia ucio kire muthenya ucio akinyite muthia ni kanitha aririte tondu ri mutumia indo ciake koguo atinitie mugunda wake agaka kanitha na ni maikaragite nake miaka igana 3 bado agiukaga gwitu monthly prayers no ni ambite kuruga mambirie guka gwitu riro ni kwarituha spiritual
tondu itiririo ni andu eri uria muhingurire kanitha kimuhe kava no uria wa anointire etago uria wa muordainire kumwamura koguo ri agithinika riu tugikara hau akiaria maundu macio mothe athomaga gabuku akarira mutumia ucio niaririre mathaa hakuhi matatu na kindu arirari nginya tukimugithia ihoya ria toba muthenya ucio tondu uria ri na uru na pastor ucio ri tukimugithia ihoya ria toba na tugicoka tukinyirianira nake tukioya mai hau tukinyiria tukinyuanira nake na akinywa iria riu akirwo rihorere ngoro ni bishop tukiriaga keki ndakuite gibeti-ini tukiria nake bas akiiganira akiuga ndathie ngoro yakwa itatitikite mundu ithe tutio uyu uri aratwira akinya murango-ini arugamite agicoka agitwira bishop reverend ndathie ngoro yakwa itatitikite mundu na Ngai amurathime na korwo ni ndetereire ri Ngai ariere ndingiragereire ruo ruriku tondu nginya haicaga macukari mapresha matu agithi agitwira ni ndamurathima na Ngai amwike wega niguo twariana na twanyuanira agitwira ndathie ni joho itari mundu nguite ndi muohoku ngoro na Ngai amurathime na amwike wega athie ikarire Monday Tuesday agitwarwo thibitari twatiganire Friday ikarire Saturday Sunday magithie kanitha ndarikirie agitwarwo thibitari agikara Monday Tuesday akihuruka koguo riria wacemania na mundu kana riria twacemania ungano-ini mutumia ucio ni atomire ndirute na tutiahotire kuona andu angi tondu na akiuma taumanirie nake tugiikuruka tutiahotire kuona andu angi koguo ri rigi kwe gukorwo mutumia ucio angiathire ringi atitikanite na mauru muno na hindi iyo niendaga tuthie Saturday endaga tuthi gwake Saturday agatunengere kanitha tuthi tweherie ritwa riu tunengere kanitha naki tukimwira tondu mutungatiri uria ni wa bara ni tumui tutiguthi kuwa kanitha waku na bara tondu ni wakite na kanitha ni mwega urio hau tigana naguo riu na ciana ciake ciacokire gutuhurira igitwita mwathani arotuteithia koguo ri Ngai witu atuteithie no na andu aria mauma toro uria marahurwo ni kimugithi kiu marona ta Jesu acokire ndumwire ucio ngicalintera irungu Jesu ni aroka no ni uria ukira ihenya tondu igua guku ti kwega koguo riria turunganite o uri na tukarekanagira na tutigakuonage ngoro turikanagire tondu umuthi ni ngugukwaza rucio ngukwaze ngukwase ndekagira na ni ngurekere tuikare tutakuanite nigetha muthenya wa kinya waku ukahuruka utari na thina mwathani arotuteithia Ngai witu ni mwega na ni mutheru reke turikiririe thiini wa Luke chapter 4 na riu turathoma verses 11 kukwaniriria na moko mao ndukae kuguru thiga mwathani arotuteithia thutha wa spirit ino ya pride no igå rä a rera Jesu kiugo ri akiriwe ugite uhoro rakiuga ati ni agatharaika ake makwaniririe na hisia ukenda yaya na ihiga ritigakugutha na uguo niguo andu aria meciragia atia uguo niguo andu aingi matauraga kiugo ni kuri andu makoragwo mari athaki a kiugo mundu thakaga na kiugo akutaga kiugo ndamakaga giki kicokaga kuhura mundu kianyitire ndiaroraga ngona Anania na Safira matiganire na miaka ya ni turonaga ni 3 hours turekaga Bible study na cafes 3 hours muthuri ugwitwo Anania akuari Anania niwe wari muthuri Pastor Ibrahim Safira acokire guka thutha wa after 3 hours koguo ndireraga John atiriri Safira ikarire etereire muthuri mathaa matatu akiona aca
o ne ikarire muno reke ndonye guku nyone niki koguo ri ni kuri andu athakia kiugo na ni wacio kiugo giki kimagarurukaga makahurwo ni kiugo mathia guquote kiugo ati ngiruga mangira Ngai ati ukora niwe Ngai niwe ugite na kiugo giki giaku agaquote maandiko na hindi uniera menya wega ti Ngai uretheire mwari wira ni mwiri wa mwari ure mwetheire wira akaiga tigira Ngai betha na thahabu ni ciaku ngimwira kiugo giaku ni kihingurire mwana wakwa murango korwo niwe na ni aramenya wega mwana ucio wake guthie guthoma marageire ndugu na MCA marari ndugu na muthuri wa kanitha ati mwana wakwa thaici ndira muna kanitha-ini ni arandikirwo kanitha ni tondu uria ndungatagira Ngai na ni aramenya agaquote kiugo waganu-ini andu acio kiugo gi strike death nao gikagia gikuo kuguriri urarugama haha no nira murarora thi kai mukutaga maandiko na ni muramenya ti Ngai riri urarugama haha ukiruta wira ukiuga ninyonete Ngai maanisha yale maneno ukirugama kuga ati ni Ngai ndoka kuraha wira wake na ni uramenya ati ni mwana wakwa ndiramuonire na kibikibi njeru ndiramugurira na ni uwi wega ni mugunda ni kindu kina urambura ukiri uraia mutumia mukuru wa ndigwo ciana cia nguriai nigetha uthi wiki uguo kiugo giki kirugamaga gigakwira tithwe wambagia kwaririo hau tithwe tinie nikirigwo Jesu augaga atia ati ingimokaga kuga tene nie njikite na tindi matumaga koguo kiugo ugu ni gucaitani eraga ti wa kiugo na ndari kiugo-ini no ni arenda kuga tiri uhoro ni wandikitwo ni agathara ikake amwiraga nia ndamwiraga nia na nikio rona kiugo giki ari na uru nakio to nikio kia mufashanirie kuma iguru akiringa thi na ndendaga guka guku thi kwa mitangiuko kuguriri urarugama kwaria cia kiugo pastor Deno kiuga ni Ngai o thimidire kanitha uyu reke akorwo ni Ngai no ndukauge ati Ngai ni aturutite kuma haha nginya hatukinyite ni Ebeneza na ni uramenya fiu ni Pastor Steve uramukombire mbeca kirega kuriha nigetha ukombo thimide kanitha uriku to Ngai ndendete wici Ngai ndendete nikio raigwo Jesu ni aroraga Farisai na Sadukai na andikia marua akamera inyui hinga ici mundiaga na miromo tu haha indi ngoro cianyu na thinie ciekuraya turotungatira Ngai na mana uthingu ati tukirugama kuga ni Ngai wikite tukamenyaga ni Ngai na tukamenyaga titheru ni Ngai utuikiire ni tondu wa utugi wake na tha ciake koguo kiugo giki ni kiregaga kwaririria na kigiregaga kunyitwo tondu andu magieturaga makageria ni ta haha ringigeria kuiga gatambaya gaka haha no karugame gatingirugama ati ndendaga ikare haha ati riu ni ndi mutumia magician ni gwetagwo magician ati ndenda kiugo niguo kihana kiregaga fiu gikaiga tinie ndiramuheire ugaikara ngathi ku igiri mwathani arotuteithia na turirikane na twikire wega ni tondu ni mutugi nakio nikio rona Ngai arathi akiauraga andu njaga ciao ikoneka mundu uraturauga haria ninyunite Ngai ni ukite na ageka Ngai akoiga tinie akaguria gukoneka kiria kioragwo uyu nikena riu kogu tihinda ria kwaririria nginya mwariguo tihinda ria kwaririria nginya muruguo ndirire mami witu rutaga riu hau twakinya ri rutaga wira wa ngoro yaku wika tigana na baba no tigane na ithui tondu wahota gukorwo urandutira wira na rigi kwe gukorwo ndiri ahunjia-ini ndira-ini njeteire ndorwo atiriri kuria kwa vinyangalika ni mahinya njuke ndungate na hindi uyu rera andu ati mwari wakwa ahunjirie na ti Ngai ndirahunjia koguo ni ihinda ria kuikara gukira ti ihinda ria aciari marauga ati mwana wakwa akoragwo murimo uyu ungi wakwa nake akoragwo ekundu kuna uyu ungi nake wakwa akoragwo ekundu kuna
ni ihinda rĩa kuga nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani no ndĩrathiĩ matu-inĩ na nĩ ndĩrakena tondũ rũcinĩ njũkirie ndaingĩra mũgũnda ndarĩma ndona ngwacĩ ndona ndũma gũkĩra kũruta wĩira ũgatenderia. He mũciari wĩrĩga kũndehera 2,000 kũrĩa kanitha nyuma 44 akĩrehe 2,000 ngĩmũria 2,000 wanengera nĩkĩ? Akĩnjĩra niĩ mwarĩ wakwa ndarĩ akorwo straight na rokiri aranengera 2,000 aranengera ithe 2,000 na ndari akorwo straight na tondũ ndiona mwarĩ wakwa nĩ arũme akomete nao nikĩo ndarehe mbeca ici kĩgongona ndikũrĩa mwĩrĩ wa mwana wakwa. No kuoneke aciari tacio na ningĩ mwĩra atĩ nani ndigũgĩcinyita na moko makwa. Thiĩ ũcirutĩre Ngai na warie uge ndoraganga magongona macio mothe na ndamaharagania. Mwathani arotũteithia. No kuoneke aciari rĩu korwo nĩwe ũngĩ defend mwarĩ uge aca mwarĩ wakwa Ngai-inĩ gatagatĩ nĩ wega kwaga kũrũgamia maandĩko harĩa hatarĩ ho. Tũrĩkĩrĩrie mũndũ wakwa nĩ anjũrĩra thĩinĩ wa verses 12 nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ ningĩ Pastor Dandana ngenia nĩ kũra ona nĩ njikarire atĩ mũre na cirika kuo mũmwe nginya rĩrĩ ndĩrĩrĩkia gĩthome rĩu tondũ nĩ wagĩcoka nĩ wangenia ona nĩ njikarire ti ũkwĩrĩte atũthoma mũhari ũmwe rĩu nĩ ibuku rĩgima. Ruth Kimani akenire wow. Jesu nĩ atoria atĩ akĩmwĩra ndũkwandĩkĩtwo ndũkagerie Mwathani Ngai waku. Koguo rĩ atĩ Shaitani arora tondũ ageragia kũmũgũithia akĩona hatingi ziki na akĩmenya ũyũ ti wa kwenyenyeka akĩmũtiga o ihinda rĩu. Na ithuĩ nĩ twarĩkia 21 days no mũthĩ twithe tũtikĩrĩ Saturday tũthi tũkome mathaa manini tũcemanie haha tũhunjie kuma thaa 10 na ithuĩ turugame tusimame imara tusifurahi kwa sababu tumemaliza. Ukorwo kuwa makini ni wero ũrĩa ũgũikio umenye nyũmba ya Ngai tũrerwo nĩkĩ nĩ mũthiriko. Koguo harĩo Adamu matwarwo mũgũnda-inĩ wa Edeni matiahotire hawakuweza kumalizia. No Shadrach maikio mwaki-inĩ maugire onaga gũtũhonokia tũtinamĩrĩra mĩhianano. Rekei tũrũgame na igũrũ tũthathaie Ngai wa kuabudiwa. Pastor Dan karibu sana getho tũtonye thĩinĩ wa ihoya. George Tuherwebo kayukomire George wena Yohana Pastor Dan kudiga wa kuabudiwa wa kuheshimiwa ni wewe Mungu wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu
Chiamore una mano in debito
Mudhamaki mwene hinya wone ndiye kekora kigerio tamuru Yesu Kristo niwo mudhamaki Ngai ndakuhoya tu mudhamaki mwene hinya wone ndiye kekora kigerio Ngai ndukanareke ndiriganiro otoria muru Yesu Kristo etire naye toria mudhamaki mwene hinya wone kahoya unani tunga kona kai ugatora niria koya kona meshire makwa ukadeithia gukorona uge ukadeithia gukorona uge mwingi nigukatoria igererie nigukakoro wa gutoria nigukakoro wa gutoria muthamaki niguo Yesu Ngai niwo mudhamaki mwene hinya wone ekwimenya na kwitauko Ngai niwo mudhamaki Ngai niwo mudhamaki mwene hinya wone niwo Yesu niwo mudhamaki Ngai niwo Yesu Ngai niwo dikana gotirike Ngai dikana gotirike Ngai gahotane toria murugo Yesu Kristo ahotanire gatuika wa gutoria gakoria wa gutoria mudhamaki ukareke maguta maya magaguconora ndeithia magaguteithia ndiria ngekora kigerio ndukanareke maguta maria maitikite mutwe-ini wakwa magakorwo maguguconora no magakorwo maguguteithia Ngai magakorwo maguguteithia magakorwo magukwambararia magakorwo magukukunenehia magakorwo maguguteithia Ngai uhiririkana ngoro yakwa na meciria makwa tondu gutiri ukihana tawe ndakwambararia na ndakunenehia niguo Yesu mudhamaki niguo mudhamaki Ngai ririkana utukata wako ririkana hwaini uyu umuthi remazika yandara mama yanda reka yandara mosia yanda reka yandere bozita yandara mama yande reka yandore bosia yanda remama yandore boka yandara mama yanda remazia yandara boka yandara bo
remazia ndara mama yandore kaya remamazia ndara Wakahusiko miongoni mwa wale wanaorejea nyuma, wakahusiko miongoni mwa wale Bwana wa mabwana wanaoinamisha mioyo yao, wanaofika mwisho, wanaotangaza ya kwamba mwisho wao umewadia katika jina la Yesu Kristo. Rabashakayanta. Yesu Kristo alipomaliza siku za uombezi akawa amepatana na akawa amehisi njaa, na baada ya kuhisi njaa neno la Bwana limetuambia shetani yakamtokea. Wapendwa, kuna wale ambao hawana mawazo mema juu yako, hawatu wazima wazo mema, hawana mipango iliyo mema, lakini kuna Mungu juu mbinguni, yeye anapigania wale ambao wanaitanishwa na yeye katika jina la Yesu Kristo. Rabashakayantarabo rimayantaramamazikabagana rimayantarabozia rabashakayantaramazia ribozokobagana rimayantaramazia. My God and my Father, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza ushindi mpya. Oh mpendwa, usijitangazia na ujitabirie yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Tangaza wewe si miongoni mwa wale wanaorejea nyuma. Tangaza wewe si miongoni mwa wale wanaotoa ushuhuda wa kulemewa na kurejea na nyuma katika jina la Yesu Kristo. Simwambie Mungu wetu asubuhi hii ya leo, mimi ninaomba kwa ajili ya moyo wangu na ninasimama kwa ajili ya ndoa yangu mtakatifu, si miongoni mwa ndoa zile zinazorejea nyuma. Ninatangaza mwaka huu ndoa yangu si miongoni mwa zile zinawekwa kwenye ratiba ya kwamba zimepata kwa na kitu ambacho kinaitwa divorce. Watoto wangu si miongoni. Rabashakayantarabo rimayantarababazia asianasia kwa data gadha si miongoni yari ya maraikira hiko ineshia rome kwa rome darega motora muaya diko haruka kirima inegeke ejemanie nageshonoka kia hiko kia iretu kwa iretu Riashia nashia kwa dira haruka kere mageke ejemanie nageshonoka mwana wako akiruta weira waiko kana wa magogona wa masturbation ndiye waletwa na Yesu Kristo. Ninakata, ninavunja madhabahu haya, vita hivi ninaviharibu, maagano haya ninayavunja, ninayaharibu katika jina la Yesu. Natangaza nguvu, natangaza uwezo, natangaza kujielewa. Rima shaka ya tarabozaya, rima ya tarababazika, rima shaka ya tarabo, rima ya tarabozia, rima shaka ya tarababazia, rima shaka ya tarabazika. My God and my Father, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza ushindi mpya. Aibu ya aina yote ambayo imeandaliwa baada ya kushuka toka kwenye mlima huu, ninayaharibu, ninavunja maagano yote, maagano yote ninayavunja, maagano yote yaliyowekwa ninayaharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu maagano yote aibu imeandaliwa, imepangwa kwa ajili yetu. Tumeiharibu
tumeiteketeza, tumeiharibu, tumeikosesha nguvu katika jina la Yesu. Ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza nguvu mpya, ninatangaza nguvu mpya. Maagano yote ambayo yamewekwa ninayaharibu, ninayaharibu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunatangaza ndoa zitasimama. Asubuhi ya leo tunatangaza kanisa litainuka. Asubuhi ya leo tunatangaza, tunaitangazia, tunatangaza yasikie, tunatangazia adui zetu wasikie, tunatangazia waliotudharau wasikie, tunatangazia waliotudharau wasikie, tunatangazia watu ambao wanatufahamu, tunawatangazia watusikie. Oh, yes. Tunatangaza asubuhi ya leo ya kwamba Bwana wa mabwana, kama vile wishivyo otoleo turagabe otoira otakala rushiniro omobe mifango yothe thagathagitwo magokona mothe mapararetio otuko wa omobe metereire downfall eadungata ici tounaka magokona maya, tounaka mifango eno haragania magokona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaharagania mbara ciothe, ndaharagania ũruo wothe, ndaharagania thugundo ciothe, ndaregana na any kind of evil downfall thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, ndaregana na ũruo wothe ũgũthagathagĩtwo na ũkaharĩrĩrio ũkerekererio na njĩra ya downfall nĩguo twawagira kiene. In the mighty name of Jesus, ninatangaza hakuna hata mmoja wetu kutapatikana downfall ndani ya maisha yake. Rabashakayanta rimayanta rabozaya nithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani tũratangatha atĩrĩrĩ nĩ kwarahũra manabii erũ Mwathani, nĩ kwarahũra ahoi erũ Mwathani, nĩ kwarahũra mũthĩnjĩri ũrĩtha arĩa marĩ gũthathayagia na manaroho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndatangatha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩtha nĩ kũrĩ na maka na atongoria erũ arĩa akwĩtigĩri arĩa mena ngoro ya gũgũthathaya ũramambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rimashakayantarabozia rimayantarababazika baganda rimayantarababazika mayanta. My God and my Father, ayatigatagatĩinĩ ekaria maratego na rwĩga rwa irio, ayatigatagatĩinĩ ekaria maratego na irio cia nda, ayatigatagatĩinĩ ekaria maratego na gukuo na maundu matiganite. In the mighty name of Jesus, ndaria thayo waku, ndaria hinya waku, maguru maya magigakinya rita ria kurwo ni hinya nimo ndameteria hinya mweru makiharuruka kirima ndumiriri matu maya mari igua cingicokereria orwo ni hinya ndaharagania na kwagira kiene ndumiriri cia mithemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Rimashakayantarabozia Rimayantarababazaya. Wapendwa, asubuhi ya leo, si usimame tu, udhaidhanirire ngoro yako, si usimame kwenye pengo. Agekoro Jesu Kristo ageshuka kirimo nikuri na maria aracemania namo, nduthaithanirire ngoro yaku, nduthaithanirire ngoro yaku, ndwire mutura muoyo magerio ma muthemba wothe ingitungana namo, ndeithia kumatoria, ndeithia kumatoria, nduthaithanirire ngoro yaku, wire mutura muoyo. Thaithanirira ngoro yaku muruno muri baithe wito. Rabashakayantarabo Rimayantarababazika. Thaithanirira ngoro yaku rucini rwa umuthi, wire Ngai utore uturaga we utoire. Ndeithia gutoria, ndeithia gutoria Mwathani, ndeithia gutoria, ndeithia gutoria. Rabashakayanta, kile kilichokuwa kimeadarika kia kufanya moyo wako urudi chini, cha kufanya moyo wako iname, mwambie Bwana kupitia uwezo wa kibingu, kupitia uwezo ambao unaachiliwa na wewe. Ninatangaza ya kwamba sisi tutainuka, sisi tutasimama in the mighty name of Jesus. Rabashakayantarabo Rimayantarababazikabaganda. My God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Rimayantarababazika maganda, Rimashakayantarabozia, Rimayantarababazika baganda. Oh my God and my Father, tunachokifanya wapendwa ni cha muhimu zaidi ya mambo mengine yote. Oh Rabayantarabozia, Ribashakayantarabazia. Oh my God and my Father, walipokuwa mamahali walipokuwa wameandaa mwisho wangu, ninatangaza ya kwamba hautakuwa mwisho, bali utakuwa ni mwanzo wa kuinuliwa na wewe, utakuwa ni mwanzo wa kukumbukwa na wewe, utakuwa ni mwanzo wa kubadilishiwa hali na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ribashakayantarabo Rimayantarababazia. Oh, just speak it prophetically. Nena kwa njia kiunabii, jitabirie huduma hiyo ya kwamba haitaanguka, lakini itasimama. Milango iliyokata kufunguka mwaka uliopita, mwaka huu tunatangaza milango hiyo itafunguka in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rabashakayantara Rimayantarabozia Rimakayantarababazia Horabababazakayanta Rimayantarabozia. Nagweteria hinya mwaro. Neno la Bwana linasema ya kwamba ate Yesu Kristo akira aruto wake wasitoke Yerusalemu, nyumba iliyo ya juu, mpaka pale watakapopokea Roho Mtakatifu, mpaka pale watakapopokea nguvu mpya. Wapendwa, asubuhi ya leo simwambie Bwana, ni tamaa na shauku la moyo wangu kwenye mlima huu, ninaposhuka nijaze na nguvu mpya, nijaze na Roho wako. Mwambie Bwana, ninatamani kujazwa upya, kwa sababu ni ahadi yako.
Rabashakayantarabo Rimazakayantarabazia. My God, reign on us, Jehovah, reign on us, King of Kings, reign on us, Abba Father. Horabayantarabo Rimashakayanta. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Mwambie kujaze mara tena, mwambie kujaze mara tena. My God, hata waimbaji tumwambie Bwana, mwaka huu nimekataa kukuimbia katika hali ya ukiwa, kukuimbia nikiwa kwenye hali ambayo ni ngumu na nzito. Ninatamani kujazwa tena na wewe Mungu wangu. Rabashakayantarabo Rimayantarabozia. My God and my Father, Ramashakayantarababazia. Oh, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Mungu wetu usiku wa leo hawezi akawacha ukawa ni usiku wa bure, hawezi akawacha ukawa ni usiku wa bure. Hivyo tu kuna kile ambacho our God has prepared for us. Rabashakayantarabo Rimayantaramamazaya. Ndiyo umejazwa, lakini simwambie Bwana, touch me my God once more. Mwambie niguze mara tena, niguze Baba yangu. Oh wapendwa, simulilie Mungu wako, simwambie Baba yangu, niguze mara tena, niguze mara tena, niguze mara tena, niguze mara tena. Rabashakayantarabo Rimashakayantarabo Rimayantarababazika. Wewe ni Mungu wangu na Baba yangu. Wewe una uwezo na una nguvu. Wewe unatenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo, simwambie Mungu akuguze tena, simwambie Mungu akuguze tena, simwambie Mungu akuguze tena, simwambie Mungu akuguze tena. Oh my God, oh my God, oh my God, reign on us, Jehovah, reign on us, King of Kings, reign on us, Abba Father, reign on us, Jehovah Father, reign on us, Jehovah God. Rabashakayanta Rimayantarabo Ramazikabaganda. My God and my Father, Rimayantarababazia Rimashakayantarabo Rimayantarababazikabaganda Rimayantarababazikayanta Rimashakayantarabo. My God and my Father, my God and my Father, my God and my Father. Oh Ramayantarabo. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Nena na mioyo yetu. Wapendwa, ningelitaka tu kabla tujaanza kuimba, ningelitaka tu tujiachilie mbele za Bwana. Umwambie Mungu wangu na Baba yangu, oh asubuhi hii ya leo, oh Ramayantarabozia, nataka zote kwa pamoja tuamini kwa ombi hili ambalo tunaliomba, tunapomwambia Bwana, kwa sababu ni ahadi yako, kwa sababu ni ahadi yako Mungu wangu, ya kwamba uliwaahidi wanafunzi wako hautawaacha kama watoto yatima, lakini Bwana wa mabwana utawaachia msaidizi, utawaachia msaidizi, na tawapa nguvu mpya, watapokea nguvu mpya atakapowajilia juu yao. Simwambie Bwana asubuhi ya leo, Mungu
Mungu wangu nijaze tena, siujue na tamaa na kiu ya Roho wa Bwana asubuhi ya leo. Simwambie Bwana, mahubiri pasipo Roho wako hayawezekani. Simwambie Bwana, uimbaji pasipokuwa na Roho wako halitawezekana. Simwambie Bwana, Ramayantarabo Rimashakayantara Rimayontorobozaya. My God, my God, my God, my God, Rabashakayantarabo Babazia Rima Kantara Mamazia Riboshakabaganda. My God and my Father, ni wewe wa kuabudiwa. Simwambie Mungu wangu. Oh yes, Jesus. Ramashakabaganda. My God and my Father, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo. My God and my Father, my God and my Father, Rimashakabaganda Rimayantarababazaya. Rwere tugayoro shiniro ombode agotigithukania na weini wa kawaida, agotigithukania na ihoya la kawaida, agotigithukania na magogona ma kawaida theinie wa ritwa ria Ngai, theinie wa ritwa ria Ngai Mburio, ona theinie wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru. Rwere Ngai agotigithukania na mibango ya nabango na thugundo cia na thugundo cia kawaida. Rwere Ngai agotigithukania no tungata wa kawaida theinie wa ritwa ria Yesu Kristo. Rabashakabaganda Rimashakayantarabozia Rimazakabaganda. Rwire tugairo shinero ombothe digithukania na weini wa kawaida. Nidarega mutura muoyo guikara wero wa umbo kigutungatagira. Nidarega mutura muoyo guikara wero wa umbo kiria bararagia ritwa riaku. Nidarega mwene hinya guikara wero wa umbo kigutugiragia na gikwambararagia theinie wa ritwa ria Yesu Kristo. Nisaidie kujielewa, nisaidie kujifahamu, nisaidie Bwana wa mabwana. Ramazakabaganda Rimayantarabu Ribashakabaganda Ramazia. My God, my Father, have your way, Jehovah God, have your way, mighty man of war, have your way, Jehovah God, have your way, El Shaddai, have your way, King of Kings, have your way, Jehovah Rapha, have your way, King of Kings. Wekai Mutheru Jehovah, wekai Moiguatha, wekai Oshejagia, wekai Ogaroraga, wekai wekaga maundu manene katika jina la Yesu Kristo. Rimashakabaganda Ribashakabaganda Prima Shakabaganda Rabo Rimayantarabazikabaganda. My God and my Father, Newagirida Gotiona Kobarario, the Makira Goroshito Jehovah, the Makira Goroshito Moadania, the Makira Goroshito Abba Father, the Indiaware Toria Gaida, the Indiaware Toria Gaimorio, another Indiaware Toria Gairo Homodero, Sumwambi Nik Jazetena, Sumwambi Nik Guzetena, Sumwambi Bona wa mabwana, jaza moyo wangu na nguvu mpya Jehova, jaza moyo wangu na nguvu mpya Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Rimashakabaganda Rimayantarabozia Rimazakabaganda
Rabozia. My God and my Father, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa katika jina la Yesu Kristo. Rima shakabaganda rabazia. My God and my Father, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwenye uwezo na mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu na mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na utukuke Jehova, uinuliwe na uabudiwe Mungu wangu, uinuliwe na utukuke Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo. Ni thengio ni tondu wi mutheru Ngai, ni thengio ni tondu wi muigua mwathani, ni thengio ni tondu wi Ngai ucenjagia, wi Ngai ugaruraga na wi Ngai muhikia wa ciiraniro. Ndagutia kigongona kiama, ndagutia kigongona githeru, ndagutia kigongona kihuritwo ni hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni thengio ni tondu wa wega waku Ngai, ni thengio ni tondu wa tha ciaku mwathani. tugagutugiria. Oh yes Jesus, ni tugagutugiria. Oh yes. Hotithia ngoro citũ kwĩhanda wega mwathani, hotithia ngoro citũ gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndagũtĩĩa, ndakũnenehia, ndagũtĩĩa, ndakũgoca mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũiguatha. Rima shakabaganda. Devil, you are liar, you have no room, you have no power thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaharagania mifango yaku yothe, twaharagania thugundo ciaku ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtũũrania waku Ngai, ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai, ndaria hinya waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha. Tunanena baraka na nguvu zako, tunanena ushindi wako, tunanena uaminifu wako, tunanena Bwana wa mabwana nguvu mpya Jehova Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai mũgarũri, wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro. Ndarĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, ndarĩambararia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩnenehia rĩĩtwa rĩaku, ndarĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku, ndarĩgocithia rĩĩtwa rĩaku mũtũũra mwana mwene hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndakũgoca kĩgongona kĩama, ndakũgoca kĩgongona gĩtheru, ndakũgoca kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya. Tũharũrũkĩre tũthamakĩre, tũharũrũkĩre twĩke wega, tũthamakĩre no twĩke maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũiguatha na wĩ Ngai wa magegania mũtũũra muoyo. Ndarigoca rĩĩtwa rĩaku Ngai, ndariambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, ndarinenehia rĩĩtwa rĩaku mwathani katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako asubuhi hii ya leo. Ni asante kwa sababu ya ukuu wako, na jina lako liinuliwe, litukuke na liabudiwe katika jina la Yesu Kristo. Ramashaka yantarabozia, Rima yantarababazia, Rima zakabaganda rabazia, oh Rama yantarabazia,
Hena rwimbo ruinagwo au George. Ndokariwe Jesu wetu noe ngoro yakwa ebeneze sotheri. Tatongoza kwa huo wimbo. Merireria magoro eno niguo ndikane oke aria maguthuire naria magucambithagia niguo cia mwĩrĩ ũyũ ndokamũrarie rangira ngoro yako tondo rangeri maruta to wemwaki wa nyumba ndakoya jakireno tondo shakwe akera noire momoka morageri agera ngoro yakwa todo ageri maruta watu wemwaki wa nyumba nakoya jakireno tudosha kweakera noire momoka morageri wemorageri ragera ngoro yakwa todo arageri marutaga watu wemwaki wa nyumba yakoya jakireno tondosha kweakera noire momoka morageri agera ngoro yakwa afanama todo arageri tunafatana kuragirwo nĩ Ngai arageri marutaga wĩra watu wĩra we mwaki wa nyũmba nakohoya ũnjakĩre no Mwathani oiye nama noire momoka kwĩagĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩgĩthima ndoiga ikwĩenjera rĩngĩ mũthundũri wa ithima werũ-inĩ nyenjera yaku tondũ cia kwĩenjera irutaga ma cokera rĩngĩ mwĩre ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ wacha iwe ni yomi na kauli unayoifanya asubuhi ya leo. Mwĩre gĩkĩ gĩthima ndoiga ikwĩenjera rĩngĩ Mwathi wakwa iwe ithima werũ-inĩ nyenjera gĩaku tondũ cia kwĩenjera irutaga maĩ marũrũ tugethe na maragĩra ngoro yaku ĩni baba Jesu marutaga watu we mwaki wa nyũmba na
ndakuhoya njakĩre no tondũ cia kwĩakĩra no ire momoka. Kanitha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaranĩria na ngoro citũ atĩ Jesũ Kristo agĩkorwo arĩ ihoya-inĩ, na thutha wa thikũ 40 yathira nĩ aharũrũkire kĩrĩma kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo, akĩharũrũka agĩcemania na ũrĩa mũũru. Ngai witũ angĩrotũteithia, Ngai witũ angĩrotũririkana, Ngai witũ angĩrohe ngoro citũ hinya. Ndũĩ na niĩ ndiũĩ tũgũcemania na magerio ma mũthemba ũrĩkũ tũkĩharũrũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Mangĩ nĩ mekwenda kũraga ngoro citũ, mangĩ nĩ kwenda kũnina hinya ngoro citũ, mangĩ nĩ kwenda kũnina kĩrĩa kĩega gĩ thĩinĩ witũ na kĩrĩa tũharũrũka nakĩo kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. No nĩ ndĩretĩkia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hauko miongoni mwa wale wanaorejea nyuma, mwa wale wanaotamani nikabaingĩririe gũcoka kũrĩa nyuma, we ndũrĩ gatagatĩ-inĩ gacio. Reke kĩrĩma gĩkorwo kĩ mbere yaku, gĩtikae gũkũhũndũra na thutha. Mĩrango gũkorwo ĩhingĩkĩte na gĩkahingũka, tũtikae kũhiũha gũtonya na tũtikae kũhiũha kũhũndũka na thutha, no tweterere mũgambo wa Ngai. Tũkirĩrĩrie tweterere Ngai witũ, tũkirĩrĩrie tweterere direction ya Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ aragia rĩa mbere. Nĩguo aretire mũndũ etirwo Samueli, aramwĩta rĩa mbere, ona aramwĩta rĩa kerĩ, ona rĩa gatatũ Ngai witũ ndananoga. Ũguo ro nawe ndĩkũnoga nĩwe, ndĩkũnoga nĩwe mũrũ na marĩ wa ithe witũ. No kũrĩ na ũndũ Ngai witũ egwĩka, nĩ kũrĩ na njĩra Ngai witũ ekũhingũra, nĩ kũrĩ na maũndũ Ngai witũ egũkinyanĩria. Angĩ itũ gĩkorwo nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kia mawĩra marĩa Ngai witũ atwĩkĩire na atũhingĩirie. Kũruta wĩra torĩa Daudi araugire, o torĩa tũkwĩragwo nĩ Pastor Monica atĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ irima-inĩ rĩarĩ mũro, ngaremwo nĩ gwĩteithia na gwĩteithũra, no mahinda marĩa ndakaire na ngĩtira maitho makwa na igũrũ, o kũrĩ ũteithio wakwa umaga. Kanitha ũteithio witũ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ, ũteithio witũ ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa mena ngumo, ũteithio witũ ndũrĩ marĩtwa-inĩ manene na mathaka. Ũteithio witũ ũrĩ kũrĩ Ngai ũyũ witũ, atĩ we mũrangĩri twakũhoya ũrangĩre ngoro citũ, twakũhoya ũtũmenyerere, twakũhoya ũtũrĩithie, twakũhoya ũtũtoranĩrie njĩra-inĩ ciothe mũtũra muoyo, mĩkuru na mĩambato tũkagerera, twĩrirĩirie gũtoranĩrio nĩwe, twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe, twĩrirĩirie gwĩkwo maũndũ mega nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ndaria thayũ waku, hinya waku, ndaria ũtugi waku na wagĩrĩru waku, katika jina la Yesu Kristo. Tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ mwega, tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ mũtugi, tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha, tũthamakĩre nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai ũgarũraga mũtũra muoyo. Ndaria wega na ũtugi waku, ndaria tha ciaku na ũgitĩri waku, ndaria ũtũrania waku Mwathani. Mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene hinya, no ũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ ũkwendaga tũharĩrĩke nĩ mbara ĩrĩa twĩcemania nayo. Amwe aitũ nĩ moritũ twĩcemania namo, amwe aitũ mũtũra muoyo nĩ kũng'ethanĩra twĩcemania na andũ marang'ethanĩra na ithuĩ, no thengia maya mothe twathura gũkũhoya hinya mwerũ, twathura gũkũhoya ũtugi mwerũ, twathuga mũtũra muoyo gũkũhoya tuwe twerũhĩrie hinya mwerũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Twaria thayũ waku, twaria hinya waku, twaria ũtugi waku na ũgitĩri waku,
tumenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũtũra muoyo, nĩ thengiũ mwene hinya, nĩ thengiũ mwene rĩrĩ, nĩ ngoro icio ũraharũrũkĩra, nĩ thengiũ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ngoro icio ũreka maũndũ mega ona maũndũ ma magegania, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ ngoro icio ũratirĩrĩra, nĩ thengiũ Mwathani, nĩ mũciĩ na kĩhiko gĩkĩ ũratirĩrĩra, nĩ thengiũ mwene hinya, mũtũra muona mwene ũtugi, nĩ gĩthima gĩkĩ ũratuthũra, nĩ thengiũ mwene thayũ, mwene hinya na mwene riri, nĩ amu nĩ kiugo gĩaku kĩrandirikania atĩ ũraugire andũ arĩa athingu na arĩa atheru makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri, ona gũtuĩka nĩ magereire ruo, ona gũtuĩka nĩ magereire maithori, no ihinda rĩao rĩa marigĩrĩrio marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, mũtũra muona mwene hinya-rĩ, atĩ nĩ ũgatũngĩrĩria mĩtũrĩre yao yagĩrĩre na mĩtũrĩre yao ĩrũgame wega. Twĩtĩkanĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ atĩ mũtũra muoyo, ũrĩa tũrokire tiguo tũtariĩ, na ũrĩa tũrokire tiguo tũhana, na ũrĩa tũrambĩrĩirie tiguo tũtariĩ, na nĩ tiguo tũkuma twĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, no tũkuma na hinya mwerũ ona wĩira mwerũ, tondũ we wĩ Ngai wĩkaga, na wĩ Ngai ũcenjagia, na wĩ Ngai ũgarũraga. Twaria kĩrathimo gĩaku kũrĩa wa Mam Reverend Rachel, ndaria wega wa ũtugi waku Ngai, ndaria thayũ waku Jehova, mũmenyerere no mwĩke wega, mũmenyerere no mwĩke maũndũ ma ũtugi. Nĩ thengiũ mũtũra muoyo ona nĩ tondũ wa Bishop, ndaria wega no ũtugi waku, ndaria tha ciaku Mwathani, mamenyerere no meke wega, matũranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai, mahithe nĩ tondũ we wĩ Ngai, we ũmarũĩrĩire nĩ tondũ we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai kũrĩ athuri atumia, anake na airĩtu Jehova, marĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria wega waku igũrũ rĩao, ndaria tha ciaku igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku waku igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ mũtũra muoyo, nĩ thengiũ mwene hinya, nĩ gwaku ũhoro tuohorete tũgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ mũtũra muoyo, tondũ kuma mũthenya wa mbere watwĩrire mũtũra muoyo nĩ gwetha ũretha andũ arĩa megũtua matua ma kũrũgama marĩ gatekeepers. Nĩ thengiũ mũthĩnjĩri ũrĩtha, nĩ tondũ nĩ tuonete ti wĩra wa tũhũ gũkũmathia na gũkũgoca, gũkũmathia na gũgũtũgĩria, gũtĩithia rĩĩtwa rĩaku. Ti wĩra wa tũhũ Mwathani, ti wĩra wa tũhũ mwene hinya, ti wĩra wa tũhũ Ngai mwene hinya, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria wega waku Ngai, ndaria tha ciaku Mwathani, ndaria ũgitĩri waku na ũnene waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ Ngai mũigua tha, ona wĩ Ngai wa magegania. Ndaria ũtorania na ũgitĩri waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Abba Father, twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi mazuri. Tumshangilie kwa makofi mazuri. Tumshangilie huyu Mungu wetu kwa makofi mazuri, kwa sababu yeye anaweza, yeye anatenda mambo mazuri na hata pia mambo ya ajabu. Katika jina la Yesu, jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tuketi tu chini kidogo, na ninajua Bwana atatubariki na kututenda mambo mazuri kwa sababu ya ukuu na uaminifu wa jina lake. Na yeye ni Mungu mwema, na yeye ni Mungu mwaminifu, na yeye ni Mungu mwenye uwezo, na ni Ngai wikaga maundu mega na maundu ma utugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Geto Pastor Dan wa Theophilus gũkũ Naikuru nĩkuo ndungataga ndĩhokeirwo nĩ our bishop na our mam, na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngatua matua mega na matua maromo magũtungatĩra Ngai ndĩna ũtheru, ndĩna ũthingu, na ndĩna ũhoro ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wakwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
Bwana Yesu asifiwe. Gatia Ngai nĩ tondũ wa we wĩtĩkĩrire gũkorwo gatagata-inĩ gaitũ. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie, we wa bata. Mwĩre we wa bata, mwĩre we wa mwanya, na we wa goro. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Mwĩre no nyite handũ hau. Jesu Kristo akiuma kĩrĩma igũrũ nĩ acemanirie na magerio. Ũguo hoera ngoro yaku, thaithanĩrĩra ngoro yaku, Mwathani arogocwo. Ona kũrĩ umaga agathiĩ agacemania mũthuri atarĩ akũhũra, tarĩ akũhũra ageka karigwo ndorio kĩ. Mwathani arogocwo. Na tirotho ũtarahoete, ona ti kũmenya ataramenyete kũrĩa kĩ, kũrĩ ũrĩ. Mũndũ ũtarĩ wa kũgeithia ũkiuma mahoya ũgacemania nake, ti gũkũgeithia gũkũgeithia agakwerekera irumi. Karigwo rũmũ ũyũ Ngai wa muoyo rĩ anjũria kĩ, no ngoro yaku ĩretho. Mwathani arogocwo. Ihooya rĩakwa nĩ Ngai atũhe ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Na Ngai atũteithie gwĩtaũkwo na kwĩmenya, na wetaũkwo na wemenya ũkarũgama na ũgaikara ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ gwĩtagwo Naikuru. Tera mũndũ ũcio gũkũ gwĩtagwo Naikuru. Na nĩ kũrĩ heho ũtukũ. Mwathani arogocwo. No heho ti ya gũkũ, nĩ neighbor itũ. Tũkuhĩrĩirie Nyahururu kwĩ heho, tũgakuhĩrĩria Nyandarũa kwĩ heho, yothe ĩroka nako. Tũgakuhĩrĩria Moro kwĩ heho, yothe ĩgoka nako. Ũguo ĩgatũhobane. Mwathani arogocwo. Mwĩre no tũrĩ atoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndikani waririkana mũthuri weho ndakoire karũgano gake, mũtumia weho ndakoire karũgano gake. Toria mũndũ ũcio ũriganĩtie, we ũkũinũkia kĩ? Mwathani arogocwo. Ndũkainũkie ta mũtumia ũrĩkũ, ta mũtumia ũcio atĩ mũtungatĩri ahunjagia akahunjia na akaheana ũhoro mwega mũno. Na mũtungatĩri akĩrĩ mũthuri akĩrĩ mwega ũrũgamĩte na arĩ na nderu arekereirie cigakinya gũkũ. Mwathani arogocwo. Nake mũtumia arĩ harĩa arikĩrire no maithori areka atĩa? Araita. Mũtungatĩri arĩkia akĩmwĩra ndũgĩũke tũhoe mwarĩ wa ithe witũ. Nĩkĩ kĩratũma ũkĩrĩre ũguo? Akĩmwĩra niĩ mũtungatĩri nĩ ndĩrakũrora. Ngaririkana okay. Ngaririkana okay. Ũguo menyerera ndũkainũkie thenge. Orio mũhunjĩirio kĩ? Ũraheana cia thenge. Reke ũheane cia kiugo kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na nĩ egũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Nĩ njũĩ twĩna atungatĩri gatagatĩ-inĩ gaitũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha. Na no njũĩ no tũcereirwo nĩ andũ rĩngĩ ti a Theophilus, no arata aitũ na matũcerera matihĩtĩtie. Tondũ Theophilus nĩ kuga atĩa? Na matũcereire marĩa marĩa arata aitũ. Na Theophilus nĩ kuga mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ tũrĩ arata Ngai nao nĩ matũcereire marĩa arata aitũ rĩ, ithuĩ ona ti arata Ngai. Ũguo ndiĩ kana wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na wĩ mũhunjia, no wende gũkũhe ndagĩka cigana ũna ĩmwe ũguo just to say hi. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Na nyonie tu na njĩra ya guoko harĩa hothe ũrĩ, wĩ mũtungatĩri ndũrĩ wa Theophilus na nĩ ũtũcereire. Ndĩrona igana ũna na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmeka maũndũ mega. Njĩka ũguo. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega, mũhũrĩre rũhĩ rwega, mũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you Pastor Desio kwa tũwĩre hai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi na tũgeithie tu. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na egũgĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoya mweke ũyũ njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũhete tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Tũrathimwo Theophilus tondũ nĩ mũrata wa Ngai, tũrĩ arata anyu na tũrĩ arata Ngai.
koguo njĩtagwo Pastor Daniel Nderito, ndungata na kanitha wa AIC, na ngacokeria Ngai ngatho muno tondu wa gutungata na kundua ndungata yake, makiria ngatuika chaplain wa Nakuru Mountain Park Academy, na ngagitia Ngai tondu wa kuhe ihinda riu ria gutungata, na ni wega muno tukire nigetha tumathio thio wa Ngai, o mundu inokie kiria ekugaya, tutigoke tucunge, tutigoke tuine, tutigoke oguo tuhu, no mundu na mundu agie na kindu egutwara nyumba eguinuka nakio kiria gigukinyukithia kuma muthenya wa umuthi kinya mahinda maria mangi meguka. Asante sana Pastor Dan, ni rafiki wangu wa karibu pamoja na jamii yote ya Theophilus. Nashukuru Bwana na wapenda, na nazidi kuombea neema ya Bwana atazidi kuwapeleka mbali, na kama jinsi ambavyo tuliambiwa haya madhabahu yatakuwa ya baraka, na naamini ya kwamba yamekuwa baraka kwa maisha yangu na kwa wengine. Na hivyo Mungu awabariki na watende mema. Shalom, shalom. Thank you so much. Tumpigie Pastor Daniel makofi mazuri, na najua Mungu wetu atambariki na kumtenda mambo mema. Ni rafiki wetu na ni jirani yetu pia, nake tondu akumite na hoguo ri onake no kire na heho yako ndokorego na heta ugithioro heho ina hau uguo oka nayo na goko uguo gutiko kwina heho uguo niwe ukire nayo mathani arogoco na Pastor Rufia nake oka na yako wao yakure Nyandarua mathani arogoco no Ngai witu no mwihokeku maundu-ini ki maundu-ini mothe, na Ngai witu ni mutuku nikuo kumathia Ngai na kuu nikuo gwetha uthio wa Ngai Bwana asifiwe. Nijui hari handu urandika ati ni kuri heho ndaiguire Naikuru, no ndakorwo ndera reverend atiri mahinda mangetwe haha uguo mahinda maria Pastor Monike kuhoyaga ndamwira ni ndiretikia Ngai atiriri na ni ndenda mukorwo muri aira guko ndenda mukorwo muri aira ni tondu hundu ucio ndakorwo ndera reverend mwaka ungi kesha ya kiambiriria ya mwaka ndetikie tugathomera guku kesha ya mbere, na Ngai akorwo atuhete kuria kuri gwito. Bwana asifiwe. Na Ngai akorwo akohete kuria kuri gwito. Jina la Bwana litukuze. Ani nderetikie uguo tondu ni kuri Ngai uheana ndera ndakorwo ngimuherera ngamwira atiri ningite mutwe riu uria bishop ugaga tugie ki nie ningite mutwe ndigakora mutungatiri ahingiirwo kanitha ndemoru mathani arogoco ningite ki riu ngwiraga reverend nduire Ngai ningite mutwe tokorwo we ni gukuigua Bwana asifiwe. Ndui kuri gukombora mundu akomboraga nyumba gwaku ukagiria thina ukahingirwo nyumba ukarara nja ngina riu ukera Ngai ningite mutwe riu he gwakwa ukararira ukera Ngai ningite ki fasting ya kia hinya tenge ndathia ria twari na kanitha town ya kia hinya riu ni twikuhe hindi ingi murata mwende tigana ndeto icio na ni njui Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Urathi fasting tondu ni urenda, urathi tondu ri na gia kuru mathani arogoco ira riu akira Ngai ni ndagitikira guthie fasting wera Ngai ni ndetikira agakuhe muthenya ucio uguthie fasting kana ni ukuria ndujokerie we ungika ati we ni kuri ungiria ni ndiareaga ndathiaga fasting ngakira Ngai tondu ngukirite ni nguthie fasting ire ngecikare tondu rucio ndiui mathani arogoco no Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mari mothe. Jina la Bwana litukuze. Twina mutungatiri ungi ndahingiriria atari wa Theophilus, mutungatiri utari wa Theophilus. Thank you. Na ni njui Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mwagiriru na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Bwana asifiwe. Kahinda riri no nyende kuhe atungatiri aria twinao a Theophilus, na ni njui Ngai witu ni guturathima matugeithie, na ni njui Ngai witu ni akumeka maundu mega na meke maundu ma utugi. Twina atungatiri aingi muno, na ni njui Ngai ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. Njitikirie nyambiririe kuria Mother Church itu nduke mundu wa Ngai Pastor Irongo nduke uguo na njui ni ukurathimwo ni Ngai. Yes, mwathani agoco. Amen. Jesu anene. Amen. Ukwa gayo nima. Kinya amen irakiiguka nayo.
nginya arĩa maraikaria gũkũ mũraigua ĩyo mwathani agocwo. Amen. Geithio ũcio ũngĩ mũre no ageithio nĩ Pastor Irũngũ. Amen. Kuma itũra rĩa Njatha-inĩ kana Mother Church itũ. Amen. Muthenya ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ ũtukũ wa muthenya ũmũthĩ, na nĩ ũndũ ũmwe wangegia ngoro yakwa mũno. Ndanakorwo Naikuru mahinda maingĩ, no Naikuru ndirĩ ndarara. Praise God. Amen. But today nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ndarara Naikuru ona kwĩna heho. Pastor, ngetĩkia nĩ heho ya kĩrathimo, nĩ tondũ ndĩrauma gũkũ ndĩ mũrathime, ndĩrauma gũkũ ndĩ mũgarũre mũtũrĩre, ndĩrauma gũkũ ndĩ mũcenjie nduĩke kĩndũ kĩega gĩa gũtungata Ngai mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa Ngai ekũnjĩhokera. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Ngai akũrathime Pastor Irũngũ. Amen. Na mũkĩre ngeithi cia kanitha wothe wa Theophilus ya Njatha-inĩ nĩ mamwendete, no kwĩna kamũbango kage kararĩ ho Sunday ko kagiria andũ moneke. Gagũka Sunday gwitũ. Tiga gũka na gũkũ. Thank you. No tũrĩ hamwe nao. Thank you. Ũkĩrĩ ho na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. Jina la Bwana liheshimiwe. Gatea Ngai ũcio na ngamwambararia nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha. Ndũreke tũthiĩ Kawangware kũrĩa kwa Pastor Rusi, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Na ndũgacoke kuga ndũrĩ wa Kawangware. Ndĩ wa Kawangware. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndĩna ngatho na gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ itũra rĩrĩ, ngetwo mũtungatĩri Njoki kuma Kawangware na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndarathimwo nĩ gũkorwo itũra-inĩ rĩrĩ, o ũguo tũrerwo nĩ Pastor Dan, heho yũnganirio kuma kũndũ na kũndũ. Niĩ nĩ njũkire na ya Gĩkũyũ nini na andũ a Kawangware, koguo heho ĩkĩrĩ o nyingĩ, no nĩ heho njega tondũ twĩ nja-inĩ cia Jehova. Maandĩko thĩinĩ wa Furia 134 yugaga gũkena nĩ arĩa marũgamaga nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩ ũtukũ. Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much. Gĩa Gĩkũyũ nĩ o nyingĩ tondũ kuĩte nginya ya Limuru. Pastor Karo tũgĩtwĩre hai nĩgetha tũkĩigue kũrĩa gwetirwo Mtalia. Hallelujah. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũnginyia thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Naikuru gũkũ Theophilus Church, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, nĩ tondũ wa ũtugi wake, na tũrĩ arathime. Bwana Yesu apewe sifa. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga where the spirit of the Lord is there is freedom. Amen. Na nĩ njũĩ tũrĩ ohore rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũtungatĩra Ngai na hinya witũ wothe na meciria maitũ mothe, na tũmwende na tũmũtũrĩre. Mwathani agocwo. Kũrĩa Machakos nĩ kwega, kũrĩa gũtirĩ heho ta gũkũ. Amen. Kũrĩa gũkoragwo riũa na ũrugarĩ mũingĩ mũno, no nĩ tũragoca Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Na nĩ ndũmire ngeithi kuma kũrĩa Mtalia mũciamũkĩre na Ngai amũrathime. Ngai akũrathime mũno Pastor Dan. Nĩ ndĩrona Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega gũkũ. Nĩ ekĩte? Ngai nĩ mwega na no egũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega. Nĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ Ngai. Amen. God bless you. Asante sana Pastor Karo. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũiguatha.
mundu uria ukire na heho iria nyingi ndugioke utugeithie muthuri uria ukire na heho iria nyingi pio nigukire naho niguitu nikuo ithondekagirwo kuria Nyandarua kina Ngobu mwathani urogocwo Bwana asifiwe gikonto rwa mwathani juge rucini rwa muthi ni honokete Jesu ni mwathani gitagwo muhunjia Rufia ndungata na kigongona gia Theophilus Mutonyora kuria kina Ngobu nikuo kiambiria gia twi muhaka-ini wa kaunti ya Naikuru na Nyandarua koguo turiho turi mwathani urogocwo Ngai witu ni mwega ni mwihokeku reke itwende Ngai thiini wa mwaka-ini uyu mwathani urogocwo tumathie Ngai tutie Ngai na tumucarie na ni tukumuyonera mwathani urogocwo ni kwina hinya wa Ngai ni kwina uhoti wa Ngai na ni tuguthi kundu kuraya ni tondu wa Ngai Ngai wa moyo murathime na Ngai wa moyo mwike maundu mega. Thank you so much. Ngai akurathime na gwikia maundu mega handu-ini ha 44 ndugioke tugeithie Pastor Daniel. Asante sana Pastor Dan. Amen. Praise God church. Mwathani akumio. Ona ni ngenete muno rucini rwa umuthi na ngate ya Kristo wa Ngai muno ni gwitikira ngoro ngimutungatira na ngaigua undu ucio uri mwega ngoro-ini yakwa ni tondu twoguo tuhu ni tondu ni menyete ni thogora hindi ciothe no toguo twarutwo muthenya wa umuthi kuma mweri kenda riria Theophilus Naikuru Pastor Dan aciririe uhoro wa mahoya ona ithui ni twahunjĩtĩirio hanini ni Reverend ni arenda tukorwo na mahoya wiki imwe no Pastor Dan agĩkĩra na agĩkorwo ni ekĩrĩte ma kuma mweri kenda na nona rĩu niho tuthiĩte tũgagĩkinya nginya mweri rĩu 20 na mweri 27 sorry na Ngai ni munene na ni mwagiru Pastor Dan na thimu ya wĩra ũcio kana igongona rĩu ĩrarĩ hũthũ na ĩrarĩ nditũ ni ndirageragia kumitaukwo muno ni tondu otoguo Pastor Reverend atuhunjiria Saitani ni ingiragira muno na akagea na mahinda ria kuoya andu ake amagerie hindi ciothe ti kuhunjia ndirahunjia ni kugeithania mwathani agocwo na ngihunjagia kana ngigeithanagia no ndiraigua wega ngoro-ini yakwa ni tondu ni ndamenya he roho witagwo wa greedy roho wa gukorwo wi mukoroku kuri maundu maingi roho ucio hindi ria waingirira mundu umite kuhoya ta ithuĩ tũrageria kũingĩra ũhoro-inĩ wa Ngai thĩinĩ mũno no tukorwo arata Ngai tũkĩhĩngwo nĩ maũndũ ta macio tukona nĩ ta tũkinyĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kumĩra rĩu no nĩ hĩndĩ rĩu tũrĩ rũgendo-inĩ ndathikĩrĩria rũgano rwa Pastor Elijah ũrĩa akorirwo Reverend nĩ aramũnyihĩria nĩ baba wa kĩroho na maitũ harĩa ngaigua ngĩtĩa Ngai mũno na ngakĩmenya mũndũ ndatemagwo mũtĩ mũndũ ndatemagwo ta mũtĩ kana agakĩgamba nĩguo oneke nĩ mũkũrũ angĩkorwo ũtungata-inĩ nĩ kũrakorwo na grade na level icio njega ona ithuĩ nĩ wega twarĩkia thikũ ici 21 tũtikone Pastor Dan kana tuone arĩa matungataga nake gũkũ tũrĩa kanitha wa nĩu ndĩrahunjia kanitha wa Naikuru tutikone ta twarĩkia thikũ 21 ta twahotana mũno nĩ tuona Jesu Kristo ũrĩa tũtũkĩtie onake nĩ ageririo na njirie kũgerio na roho ũcio wa greediness akienda kuhotwo nake akihota Saitani na akimweheria ithe ona ni ndiagithoma umuthi Saitani ona ndakiri kindu giake ona kwa ngomu kuu kwiragwo gwake ni kwirurwo nake akerwo thie kuna na undu ucio naguo ndu akifundithia na ndagitia Ngai muno murathimwo ni Ngai ndugatagirwo kanitha-ini wa Githurai gia 44 Theophilus Church and Reverend Rachel na Bishop John Gethire na Pastor Monica Kuria Ngai wa moyo murathime. Thank you so much. Ngai akurathime na gwikia maundu mega ni tondu ni mutugi na ni Ngai mutheru na ni Ngai muiguatha Naikuru ni njui twina tungatiri hena mutungatiri ungi ndatiga. Thank you. Naikuru ni njui twina tungatiri na mathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe. No haheo ringi mutugi uki atungatiri ndaigua waheo ritwa ringi ndugiokia Pastor Elijah ini ndakuhe nikuheo wahe mwathani agocwo. Amen. Kwa majina yangu natumia Kiswahili, napenda Kiswahili. Naitwa Pastor Ibrahim Mwangi. Nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nejukira na kaheo kanini toro deha kuire mainisha
cia ndũndũri rĩu ngwĩciria nĩkĩo mũraigua kaheo kau ũguo no nĩ gũthiĩ karathi mwathani agocwo wona rĩara-rĩ mũkũigua rĩhiũhĩte mũriganĩrwo nĩ heho ĩrĩa mũraiguire ũtukũ koguo hena kĩĩrĩgĩrĩro mwathani agocwo ndũgakĩmake mũno na ndũgaikare wĩkũnjĩte ati ta heho ĩno tegũikara ũguo nĩ gũthiĩ na mbere gũkayũria hihi tũgũthiĩ na mbere ro nginya Sunday nĩ gũgũcenjia mwathani arogocwo nĩ gũcenjagia gũtitũraga heho ũtukũ na mũthenya koguo nĩ gũgũcenjia nĩ ũkũhe rũtha ndambũri cia andũ ndĩ nao haha mwathani agocwo nĩwe pastor wakwa gũkũ rĩu no nginya ndĩkĩhoe rũtha umuthi huu nimeheshimika kuwa na Pastor Mary pamoja nasi. Wengi wenu mnamjua, lakini nitampatia nafasi ya salimiane. Karibu. Bwana asifiwe. Ninyenda goguo. Amen. Tondu njugaga atiriri, akorwo ndui amen na haleluya. Matuini nĩ wĩmboroko nĩ amen na haleluya. Rĩu ũkĩmenye mwathani arogocwo. Njĩtagwo Mary Mwangi wa Elija rĩrĩa heo mũndũ. Pastor Mary Mwangi ndĩ mũhonoki yenda Jesu tondũ wa kũnyenda. Amen. Na akanjĩrĩra muoyo na akahe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ thutha wa ihinda rĩrĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Ngenaga nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ mothe rĩ, na Reverend Mamu witũ nĩ atwĩrire, thutha wa maũndũ mothe kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra rĩngĩ. Koguo maya no marembwe tu nĩ marathira tondũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gũtũra. Ndikwenda kwaria mũno, ndenda gũcokeria mchungaji nĩgetha twĩre ũguo atwĩra tondũ nĩ erĩra kaũndũ. Amen. Amen. Bwana asifiwe. No ikare thiri ndakũhe rũtha. Hallelujah. Mara nyingi tumekuwa tukija na Pastor Mary na wajukuu wawili. Leo tuko na mama wa hawa wajukuu wote wawili wako hapa. Na ningependa kuwatambulisha kwenu. Watuambie kama wameokoka ama wako namna gani. Nianze na yule ambaye anatangulia. Anaitwa Esther Mudhoni. Karibu sana. Thank you. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Mwangi ama Mrs. Ndongo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ndio mama Chris na huyu ni dad na huyu ni mama. Mungu awabariki sana. Na hudumu na kanisa la Ebenezer GCK Umoja tu. Mungu awabariki. Asante, barikiwa sana. Pia watu wanaitwa Maester. Tuko na Esther Njeri. Karibu sana Esther. Bwana asifiwe. Naitwa Esther Njeri, nimeokoka. Nampenda Bwana, huyu ndio mom, huyu ndio dad. Oh, dad, mom. Asante, barikiwe sana. Sasa hawa ni watoto wetu wawili. Sisi tunakuwa na watoto wawili, lakini tuna wajukuu kadhaa na tunashukuru Mungu kwa ajili yao. Mudhoni ndiye mkubwa, Njeri ndiye mdogo katika nyumba yetu. Mumefurahia kabisa. Bwana wabariki na watende mema. Jambo lingine nataka kusema ni hivi. Rosadane amewaambia kile ambao natarajia. Na mimi kuna kile ninatarajia mwaka huu. Makanisa mengine yazalike hapa Nakuru. Amen. Mwaka huu. Bwana asifiwe. Na ninaamini ya kwamba inawezekana. Amen. Na Mungu atafungua njia. Exactly. Na ninaona Mungu akizifungua. Amen. Maana kuna mambo mapya anayoyatenda. Mungu awabariki na watende mema na azidi kuonekania. Asanteni. Amen. Pastor Mwangi ninarekelia kuga atiriri. Yazalike na nikiwa miongoni mwa hayo ambayo yanazali. Oh yes. Nikiwa miongoni. Yazalike na niwe miongoni ya wale watakuwa sehemu
ya kuzalika kwa haya makanisa. Amen. Na ikiwezekana niwe mmoja wapo ya The firstborn. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Ninaamini kuna mambo makubwa Nakuru. Amen. Na Nakuru imekubali Mungu. Kabisa. Na kama Nakuru imekubali Mungu, na sisi tumekubaliana na hiyo, tufanye kile ambacho Bwana anataka kifanyike katika majira haya ambao Mungu anatenda kazi. Nimesahau na mwingine, nilikuwa nimeona kama Ndongo alikuwa mahali hapa. Ametoka. Ni security ije. Alipewa kazi. Alipewa kazi. Kama ananisikia aje salimiane. Haya, tunapomtarajia Pastor Joyce Joe, tuseme tu hai. Najua utachukua na kuga tu hai. Ni mmoja pia watumishi ambao tuko nao hapa. Anasifiwe. Amen. Naitwa Joyce Wanjera. Na hudumu chini ya mchungaji Dan na Mrs. Karanja. Karibuni sana. Nakuru ni kubwa sana. Tumefika bahati. Kwa hivyo hata mimi ni mshuhuda ya kwamba Pastor Dan atazaa makanisa mengi sana Nakuru hii. Asante sana. Thank you. Asante, barikiwa. Naona ndugu Ndongo ameingia. Karibu sana, usalimiane. Useme wewe ni nani? Haleluya. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Acha niseme nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu, na nina furaha kuwa ati nimeingia katika kanisa hili la Theophilus. Mimi nikuliona tu, huwa naliona, ninapita pita tu hapa nikielekea kazini, lakini leo nikasema ni vizuri nikuje nishiriki pamoja na nyinyi. Nikiwa nimesimama hapa, nimesimama karibu na baba yangu. Huyo ni baba yangu, ndio nimeoa mtoto yake, na yule Kirisi mwenye anashiriki hapa, mimi ndio baba yake. Thank you. Kwa hivyo nikiwa hapa ninasikia nikiwa mahali ambapo panafaa. Amen. Niko kwa baba yangu. Amen. Mbarikiwe sana. Kwa majina naitwa Daniel ama Daniel Dongo ama baba Kiris, baba Isaac, na Mungu awabariki. Asante. Asante, barikiwa sana. Thank you so much. Bwana akubariki na kutenda mambo mazuri. Pastor Steve, kwa kiharaka nijue yuko hai. Okotogeithie. Okotogeithie. Na kwa hotekana ukiona mundu wa kuona ihenya kana akwevu hari ari aikoroe hakuhi. Wachungaji ambao tunahudumu pamoja na wao. Bwana atukuzwe. Ajeko ugo ni tondu wa Mwathani. Ariko ugo ni tondu wa tiga wiru wa guoko. Tiga wiru wa guoko. Ira ucio ngi wi murathime. Mwire wa magegania. Teka ugo we tutonanite nawe mwaka uyu. Ira ucio ngi happy new year. Happy new year. We tuonanite nawe Mwathani arogocwo. Ngoro yako ina thayu na kirigiriro. Nitona thiko ya 21 ya mahoya. No hari rwimbo ndiroka ina riri na nindirageria kurikira muno thimu-ini yakwa muno rwimbo ru. Bara yakwa na shaitani yambĩrĩirie ndahonoka. Amen. Mwathani arogocwo. Kĩoguo menye bara nĩ hĩndĩ ya mbĩrĩria. Hĩndĩ tũrarĩkia nĩ hĩndĩ ya mbĩrĩria. Ndũkone nĩ kwega, ndũkone nĩ warĩkia. Rũgama na Ngai, endelea kũhoya Ngai, tungata Ngai, rĩrĩra Ngai, na Ngai wa muoyo mũrathime. Njĩtagwo Steve Kiai na ndĩ mũhonoku, baba wa twana twĩrĩ. Mũtumia wakwa arĩ o gũkũ nĩ mũkũmũgeithia tiguoi, reke ambe arĩkie gacũgurie nako. Asanteni. Tukumugeithia kana nĩ agũtũgeithia. Thank you. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega, na gwĩke maũndũ ma ũtugi, na gwĩke maũndũ ma magegania.
Thank you. Our Steve ni woka. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Flora Muthoni kana wa Steveni na nĩ honokete. Kristo nĩ mũrĩithia wa ngoro yakwa. Nĩgũkena ndĩrakena nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ona niĩ ingĩtĩrĩgaine na inyuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ. No Ngai harĩ ũndũ egũtwĩkĩra mwerũ. Mwathani agocwo. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria thikũ ici 21 nĩ tũkauga ũhotani atĩ ubali umenitoa Bwana, wewe ni Ebeneza. Ubali umenitoa Bwana, wewe ni Ebeneza. Mwathani agocwo. Ihoya rĩakwa nĩ rĩu, ewe ihoya rĩaku nĩ rĩkũ? Ngai wa moyo mũrathima. Thank you so much. Mahurire ruhero wega. Na gwikia maundu mega Ngai nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũiguatha na nĩ Ngai wa magegania na nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ ndĩona mũtungatĩri ũngĩ Ngai araheire o recently ihinda rĩtarĩ kũraya no twakĩmenyanire tene no agĩũka akĩnguhagĩrĩria no ndiramwĩra nĩ anguhĩrĩrie o ta ũrĩa iteraga acio angĩ manguhĩrĩ niĩ ndĩramera nĩ hakũhetũke mũndũ eke atĩa aumagare tũkahunjie kiugo gĩake o ta ũrĩa Pastor Mwangi auga tumagare tũkahunjie kiugo kĩa Ngai. Pastor Monica ndũgĩũke uge hai ndagĩka ĩmwe. Pastor Monica kauge hai ndagĩka ĩmwe na ti mũrata mwende ndũĩ no metere mũrata mwende oke o ndagĩka ĩmwe tu. Kaĩ ouma ũmwe wa arĩa Reverend egũkĩragia Pastor Steve nĩwe twetereire mwena ũcio ũnjĩre ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga. Ũcio ti mwaganu, wĩhokeku wake. Amen. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũtaconoraga arĩa othe mamwĩhokaga. Ũguo we ũmwĩhokete thikũ icio tũtarĩ tũrarĩkia ndũgũconoka. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Monica wa Kamore na Jesu nĩ Mwathani ahonoketie na akamenyera ngoro yakwa na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Gwitũ nĩ gũkũ Naikuru. Ndikaraga kũraihu ndĩrĩ o haha kĩanda gĩkĩ ũguo niĩ ndinoka na heho niĩ njũkire na ũrugarĩ. Ndĩ haha tu Freehold. Jesu amũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega na gwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru na Ngai nĩ mũiguatha maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kendĩkĩrĩrie na Pastor Margaret ũkĩuge hai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ Pastor Margaret Pastor Irongo ndarĩ anyima rũtha rwa gũka njatha-inĩ ona hĩndĩ ĩyo ndĩrokaga atĩ Ngai eke atĩa. Thank you. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Tutige gwĩkũnja mũno he gacai karoka ũrugarĩ ũcoke. Bwana asifiwe. Ndĩna gĩkeno kĩraitĩkĩrĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa wendo wanyu gũkinya kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Mbere ngacokeria Ngai ngatho tondũ tiga nĩ Ngai gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Andũ nĩ mabangaga makararĩrĩria no Ngai atangĩkorwo ho maũndũ matingĩkĩka. Ũguo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega na njoke ndĩmũcokerie ngatho nĩ gwĩtĩka mũkayo ũcio. Mwathani arogocwo na mũkayo mwega wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe. Na njoke ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩ twĩrwo Jesu Kristo ndagĩririo rĩmwe kana merĩ no nĩ kũrũgama arũgamire. Mwathani arogocwo. Amen. Ndeyũria atĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa through challenges iria cingĩngora rĩ after even fasting tarora arĩ fasting ya
40 days without eating. Mwathani arogocwo. Amen. But he stood firm. Mwathani arogocwo. Amen. Riu Ngai atũteithie na atũririkane na ithuĩ mahinda-inĩ maya atĩ tũkĩgerio tũkamenya tũrũgame wega. Mwathani arogocwo. Thikũ-inĩ ici 21 nĩ tũhoete mamu atwĩra atĩrĩrĩ no korwo nĩ tũkũgerera magerio-inĩ kana he kaũndũ ũngĩtũkora ũngĩtũinamie ngoro, but will you stand firm? Mwathani arogocwo. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Na karibuni sana. Amen. Bwana asifiwe. Ingĩaga kuongerera amina rĩ ndĩ no angĩathie na mbere nikĩo nguongerera thauti. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Gũkũ Naikuru tũkoragwo twĩna ashirika athuri atumia ndigũkĩmeta moke matũgeithie no nĩ njũĩ marĩ gũkũ na arĩa angĩ ndĩramona kũrĩa nja marĩ security na ngagĩtĩa Ngai tondũ matirĩ maritũhia rũgendo. Na Pastor Rufia tũtirĩ twararĩra uga shirika ithĩtia kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Nĩ matira deserve kũrathimwo. Tũtakĩrĩ twararĩra twĩna Pastor Margaret na ndirĩ ndathiĩ magũrũ Nairobi thiao na ngari na ngakĩgoca Ngai na ndigĩthũkũma nĩo mathũkũmagĩra makandathima niĩ ngathiĩ kũmarathimithia. Mwathani arogocwo. Ũguo ngakiuga Ngai amarathime. Nĩ abatana nĩ agoro. Wona njĩkĩrĩte karatũ kega nĩkĩ? Ona njĩkĩrĩte gathuti kega nĩkĩ? Ũguo nĩ marabatara gwĩka atĩa? Kũrathimwo. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amarathime anda nĩ ndĩmendete. Aya ndamera mbere yanyu nĩ ndĩmendete tondũ nĩ abatana nĩ agoro na tumanĩtie kũraya. Hĩndĩ Mwathani arogocwo. Tũtigane na icio. Tũtigane na icio. Twĩte nyina wa Njeri ũkĩ akĩhoera cai nĩgetha tũkĩnyue cai tũgĩcokie korugarĩ kanini tũcoke nĩ ngũkwĩra twanyua cai hau hangĩ nĩ atĩa na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Mwa Njeri auga kũhũthĩra ya pastor wanyu ndũkwenda? Mwathani agocwo. Nĩ ndetwo Mama Njeri ndĩ mũhonoku nĩ nenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Mwathani agocwo. Gũkũ gwitũ gũtirĩ heho nĩ irima ciĩna haha ũguo. Mwathani agocwo na tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Rekei tũhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twagũcokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai nĩ ũndũ wa hinya na ũtugi waku mũthamaki. Nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ tũrĩte cia kĩroho mũthamaki ũrĩ tha ona cia nda mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũtũrathimĩte nacio Ngai. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia tauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Kĩririkane arĩa matarĩ Ngai ithe witũ ũtuĩke wa kũmahe nĩ tondũ we wĩ Ngai mũheani. Jehova Ngai wa matu-inĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia. Ngai ithe witũ nĩ tũthondekete gĩkombe gĩa cai Mwathani ona kĩndũ gĩa kũrĩa Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũtũhete Mwathani. Ti kawaida mũthamaki ũrĩ tha ĩndĩ nĩ hinya na tha ciaku Mwathani ũtũiguĩrĩire nginya gũkinyĩria mahinda maya Mwathani. Nĩ tuonete guoko gwaku Ngai witũ kũrĩ igũrũ ritũ Baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na tũtirokĩra ithuĩ tũtiroka. Nĩ inyuĩ mũratũrehera kĩ? Cai. Na nĩ njũĩ no mũgũgĩbanga na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na nĩ ekũmwĩka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha maũndũ-inĩ macio mothe. Na ngagĩtĩa Ngai na ngambararia Ngai. Agĩrĩria rĩo makwĩhokete. Ngai wa mũrathime tũthiĩ mbũrĩkio hanini no nĩ njũĩ nĩ tũracokereria na njũĩ Ngai witũ nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wa magegania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo.
Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko, kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo, tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia, akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo, gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo, kĩmenye Jesu we wĩ mwarĩrĩria. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo, gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii, ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu